Thaici uguo ni thaa ithatu ikahitukia ndagika 13 guku ni kwa Muthingi TV gatho cia mwanya ni gutigirira ati no twarana hamwe na ithuĩ no makiria mutamburuko-ini uyu wa rucini ruru ni tabarĩra ya igagũrĩro tumemerekagia na njira ya imwe kwa imwe njira no tumitaga live transmission tugukinyagira kuma guku mwena wa Amboseli Gardens Lavington muciĩ munene wa Kenya Nairobi tathikiriria munini wa president Rigathi wa Gachagua nionekanite gukorwo erumite kinina kauga ati ndigũtigirira ona ikone gĩturwa gĩakwa nĩ gĩgũkorwo gĩkiura no ĩndĩ andũ arĩa tũgũgita nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa monete gũkorwo maringĩte na njĩra nene ũhoro-inĩ wĩgiĩ mũtondo wa ũnyui wa ndawa cia kũrebia na makĩria njohi ngananie. Ũndũ ũcio nĩ wakorwo gĩkinyanĩra no na agakĩaragia ũguo nake nĩonekanĩte gũkorwo agĩtũngio mũhĩnga na makĩria kumanagia na ũrĩa maũndũ makoretwo makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ ngĩenda twarĩrie ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na makĩria ũhũthĩri wa njohi na makiria ona tuko tukiroreria uhoro wĩgiĩ gĩtaro gĩkĩ gitũ twĩtaga kĩa Mlima Kenya Mount Kenya tondu mũndũ kwĩrĩkanĩte atĩ gũkũ nĩ kuo mehĩrĩirie nĩ twacokereria ĩtĩkĩra kũranĩria na ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook @Muthingi Digital kũrĩ mwena wa YouTube nĩ Muthingi TV niĩ njĩtagwo Kariuki wa Nduati rĩu hatakĩrĩ kũrĩa marĩgu mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ studio tũtikĩambĩrĩria tabarĩra itũ ya ithaa rĩrĩ. Karibu sana rucini rwega ngũkũheka mweke gako gĩithie mwĩroreri witũ na makĩria ũkiuge rĩtwa rĩaku tũtanakĩingĩra ndereti-inĩ itũ ya rucini rũrũ rĩrĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na makĩria njohi. Kajua kamwanya gaka Mr. Duati. Yes. Gũcokerie ngatho nĩ kũnjĩta gĩikaro gĩkĩ nĩguo tũhote kwaranĩria na tũteithie rũrĩrĩ rwitũ. Yes. Ndeto icio oiga Mount Kenya nĩ manĩngũmĩre na nĩ tuonete mũnini wa mũtongoria His Excellency Rigathi awete haro ĩno na njĩra nene na magatuĩka kũnyitanĩra na mũtumia wake Pastor Dorcas Rigathi. Very true. Na nĩ haro mekĩrĩire mũno na nĩ ndĩrona nĩ ĩrambia kũgĩa na maciaro tondũ maũndũ no marathiĩ magarũrũkĩte. Ha marĩtwa njuge njĩtagwo Mr. Eliud Mburu ng'ana ngoragwo ndĩ councillor kana mũtarani nyumĩte kũrĩa bande ya Kamuru kũu nĩguo ngoragwo ndĩ based. Ngoragwo na Tunzo Africa Counseling Psychology Center. Tũndiraga mũno na andũ aya marahũthĩra na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũhũthĩri wa njohi yani in short nĩtũkoretwo tũgĩteithĩrĩria andũ acio na kũgeria kũmathara. Koguo nĩkĩo kũigua nĩ ngũkenerera wĩra ũcio ndĩrona ũkĩrutwo nĩ Deputy President na mũtumia wake nĩ tondũ nĩ tũrona umithio waguo. Karibu sana mũthenya ũmũthĩ kĩtũrĩrie ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo njohi na hĩndĩ ĩrĩa twaria ũhoro wa njohi nĩ kĩũndũ ngwĩciria gĩtaro-inĩ gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya nĩ ũndũ tũngiuga ũhutĩtie ngoro ya mũnini wa president. Njohi ngananie nĩ yenjetio kana nĩ ĩkoretwo ĩkĩendio na njĩra nene nĩ hatwambĩrĩirie gũkorwo tũkĩhĩtĩkia nĩ society nĩ ũreri nĩ kanitha kana nĩ thirikari kũringana nawe? Ũrĩa ingĩtua kuga rĩ ũhoro ũyũ ũrĩa ũkĩte no kaingĩra Mount Kenya na njĩra nene mũno rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo wagi wa mawĩra. Nĩ ho ndeto ĩno yambĩrĩirie mũno na ĩkĩgĩa mĩthingi mĩritũ mũno. Wa kerĩ imwana citũ nĩ ciagire njohi affordable. Na kĩndũ kĩngĩaga rĩ andũ nĩ moĩ gwetha kĩrĩa kĩ alternative ya kĩndũ kĩu. Rĩu nĩguo methire mũno makĩona njohi ĩno yonaga ĩgĩtwo njohi sumu kana second generation. Icio nĩcio imwe irehete mathĩna marĩa ũrona tũgĩka atĩa tũkĩona. Wa kerĩ ona TV citũ nacio na social media reke njuge social media na maũndũ marĩa mokĩte merũ rĩ ona mũno ma contributete mũno. Wa gatatũ aciari gũkorwo matarĩ na ihinda na ciana ciao. Na wa kana kanitha onayo nĩ kwenda ĩraumiwe kidogo tondũ kanitha onayo ikinya rĩrĩa yagĩrĩirwo gũkinyũkia rĩ nĩ rĩgwĩte. Tũkwambia na kanitha. Kanitha tũĩ mũndũ athiĩ kanitha rĩ agĩrĩirwo kũheo kiugo kĩa Ngai na kuonererio mũtũrĩre na maica mega marĩa angĩikara mũndũ mũthingu na mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai. No rĩu twakinya kanitha-inĩ rĩ mwerekera nĩ wacenjirie. O mũndũ wothe ahingũra kanitha yake rĩ ndaramakania na gũtiramakania atĩ kiugo kĩrĩa kũheana kana ngoro cia andũ arĩa gũteithia kana mĩoyo ĩrĩa gũthara. Kĩrĩa marakorwo marongoreirie mũno rĩ nĩ kiugo gĩtagwo mũhothi na taithi
na kuhanda mbegu na maundu mangĩ mataragũteithia we mwenyewe. Good. Warora mukinyukirio ucio rathie na kanithari na ti kumihura ndiramihura tondu ni uhoro uria wikuo. Good. Mundu uria urugamirire kanitha kana pastor kana reverend kana athuri acio a kanitha. Yes. Magakorwo kiria mekirire mbere ni kiria ki muhuko-ini waku. Ino ni tukinyite handu no korona ndurathi kanitha no vata ni uratuma muhothi kanitha kana ni uratuma taithi. Edio niguo membership yaku ikuricognize kanitha-ini. No, in fact ni kuheo nginya gite kia na maundu manene muno. Riu ukona atiri gitongoretie ti Ngai. Ni besha. Ni besha itongoretie. Correct. Riu gap iyo yagia ri ciana ici kona mweke wa kurira. Yes. Tondu athuri aria a kanitha mangihuthika kana mapasta maria mangihuthika kana ngurubu iria ifometwo kanitha-ini ri cinyitirire mwana uyu ri hatiri ni thiru ni collapsed tondu nuona we watuma mbeca ni uguo nuona matire na vata wa muturire waku takioreka atia uraneana iru akorwo hena gap nene muno. Correct. Riu ciana icio igatuika cia kurira. Wa mbere ni tuge ni kanitha. Talk of the society. Tuoka he society. Tene ni tuonaga mwana waku ri ndari waku e wiki. Mwana ri wa itura rigima. Correct. Ati ona aciari tene ri mangiakorire mwana we ni akihitia ni mari na jukumu ya kumuruga. No mahinda maya ri jukumu yo ni yathirire. Niwe na mwana waku. Wakeri warora we niwe na mwana waku ri hagakorwo hena nditi. Aciari aru magakorwo no ni mahuthirie ngoro muno. Aciari aya ri matirenda kuhuthira watho uria mahetwo ni Ngai eta muciari wa kurunga mwana uriku. Magatuika so lenient, so soft ati mwana ona kumuguthukira ndungimuguthukira. Mr. Duatireke ngwira undu makagia. Yes. Aciari tu tene matuhuraga. Ta my father ari muhiu muno na ndangiakuoheire ne gukuhura harwe mwendito muno. Yes. No tha ici ndungihota kuhura mwana. Githemba kiriku githemba kiu. No gacoka ngona aciari ri ona tukimahuraga harwe yo ndituri magakorwo ni mara consume ni mawira na biashara cio muno. Koguo maundu maingĩ marakorwo matire hau na ciana. Riu time ino ikora ya gukorwo na mwana na kumwariria na gwika atia na kumuruga na riria ihinda riu riaga hagakorwo hena ungi we stand by nere ndi muno gukunyitira mwana uyu na gukuonereria njira. No njira iria arakuonereria ni njira njuru aronereria mwana waku ni njira njuru na njira cia kumute. Yes. Tondu ni gukorwo agetha tondu for example kuri andu makoragwo wira wao atiriri ni kurikuruti niguo njohi ino igurwo yagurwo ri no makorwo mewira. Haya atiriri tukiri horo wigi njohi ici ngananie ri ni tori horo wa kindu gitagwo now generation ya mbeu njithi aria marahuthira njohi ici na njira ngucokie thutha hari na muthuri tukorwo nake witagwo murugo wa Kimari andu aria tukiugaga ni andu aria mohigirire kirira ya unduire wa Gikuyu na tukiraniria nake ni atwiraga ati njohi tene yahuthikaga magongona-ini njohi tene yakuthikaga kurathima njohi tene yanyuagwo ni andu a kirathi fulani he andu aria manyuaga njohi ici na hena aria matacinyuaga twakinyire ha kanikirira gitu twateire kanio maundu mangi twahimbiirie twikinya handu ati njohi gutire handu riu itarahuthika. Mr. Duarte kiugo kiu giaku gugucokeria na njira ihana uu. Yes. O riria Muikuyu ariganirwo ni makinya make noguo maundu mathukanire akiambia gukovia unduire wa muthungu. Correct. Na reke ngwire gutiri mundu wari mugi ta Mugikuyu. Yes. Tondu na Mugikuyu ni manio Ngai niyo gwi Ngai wa Kirinyaga. Yes. Na Mugikuyu ari na mikarire na muturire wake nari na mitugo na nithamu ya ciana na ciokaga ikurite na marungo na matina. Correct. Riu marungo na matina mau ni meheririo gugituika atiriri turithia kuringana na uria turona bururi ukigaruka ni kuragwo bururi-ini gukura urakura no gikura ri ndugite tute Ugikuyu ndugite tute unduire witu twambie ukovia western cultures tondu icio nicio iratunina piu ungirora maundu maria maigirire Ugikuyu witu ni maingi matari kuo tene muno maundu ono tangi mari magigi. Yes. No riu tha ici ri mokite makehanda na ni marethegea na ni marenda gwetha miri ya gutuika maundu mau no muhaka meke atia makinyanire mekike. Alright. Na uguo niguo uninite Gikuyu gitu tene njohi uraigua yanyuogwo na mubango Mr. Duarte. Yes.
na njohi he gitio kiria yahetwo na yaria muno athuri aria manyua njohi mari athuri mehotete marerete na athuri arungirirwo na hindi ya magongona no riu njohi tha ici ri ni ya kuma mande nginya mande na wakeri ni thumu jingi ayo ni ndihuraga njohi yothe Mr. Duarte reke twari uhoro wa ma kwe mundu nyua njohi na nyua na mitaratara ire ikite atia na nyua njohi itukire ithimi iria ciikite atia ciagirire no riu no urona ngihura na ndire no nditoguo ri ni njohi urona ikinina ciana citu nginya ikaga maciaro na ikaga uhoro ona wigi andu aya megwitwo mbeu njithe kuringana nawe niki kiracungiriria unyui wongerereke na gatagati ka mbeu njithe ni depression ni maundu maria maragerera kaniki maundu ni maingi muno mekuo Mr. Duarte wa mbere ni kwagite utongoria mwega wadorore kiugo kiu ndahuthira ni kwagite utongoria mwega tondu mundu wothe athurwo ri aroka akeririra hake akariganirwo athurwo ateithie society yo kana ateithie andu acio meka atia mathura ndiraiga atia mutongoria githurwo ri ni agirwo kurora itura riu kana haria githurwo ona ici ni ciana nyinyi neno ni mbeu njega agerie ku implement kana gwetha undu ugituma ciana ici tiga gukorwo cia indo no riu ri mundu aroka agaikarira gite kiu na ndiraiga uguo ngimenyaga uria ndiraiga we hati undu ungi areciria ni horo wa nda yake o muthenya uria wamuheire kura ri ni ambatirie gicicio koguo ndagakira acoke na thutha arore ciana arore ki arore ciana ici kana menyo ria cingietherwo mawira kana hari ingihatikwo kana ona TVET iria ingitwara ni gwitie gukorwo ciki agataririra miaka 5 igithira ri niguo eguka na ndanoka guciteithia riu oka guciumukania haria atigarite ciana ici gukaheo mbia cigurirwo njohi no itinateithio ningi mucokio ha thina ucio ndunathira tondu riu macokio kigangi kiria kiramaria no kio meka atia macokio tukiria horo wigi andu atongoria aria turauga ni atongoria maikiririkite atongoria aria tuna uthaici tukuva abunge aitu MCAs tukuva wa governors ni mitaratara iriku mambikite ya gutigirira ati kuringana nawe njohi ici ni ciathira tondu angikorwo campaign ina mane campaign ya gutigirira ati ni yathira campaign yagu ni ukorwo itongoretio ni miena yothe to deputy president peke yake ndronire atongoria kuma kuria mwena wa coastal regions makiuga atiriri if the deputy president nerahurana na njohi ri na ithu ni tukuhurana na muguka riu no magakiuga horo wa muguka kuria gicuwaini ithu tuonaga wita cash crop no riu nona debate no ri ikana riu tirarehe difference what our leaders doing atongoria tu nikie mareka tondu no watuhutiri horo wigi atongoria aria magite wigirire kiundu-ini uyu otorenda doti dakwira atiriri atongoria tu ni endi matikoragwo na goodwill tondu mundu na goodwill ri na ndu manginyitana ri for example ngirora coast region orore Kilifi orore Mombasa orore Kwale orore Taita orore nginya Lamu yo magavana mothe manyitanite na MP mararia na ruthiomi ruriku pio na andu acio ri ni mainainitie wendio wa muguka na ni magavana maigana magacoka makabako ni members ya wa parliament women rep senators all the mako mararia rwario rumwe no woka central ogera haro no nita yagwirire muno deputy president na kiria na his excellency Pastor Dorcas Rigathi ogera ne magwirirwo muno niki no magika manyitane moko toguo turona coast gogithie tetekia nginya kihumo kia njohi iyo tiate matiwe tondu ogera digweciria member of parliament utoe area yake niwe nginya na nyanyita marivote na kuria kunyugo niwe nginya kuria ithondekagirwo niwe nginya distribution agienda niwe kumenya nginya kihumo giayo na nginya uria rasafirishwo atim up na thirikari tondu kwina honge cia thirikari kwina ona team up na nginya ta OCS wa itora itura ri ni bari ahukia njohi oke kaimana ogera ta thirikari ya Mombasa ri irahuthira thigari cio cia kanju effectively ate marori mo matingikate matingikira nwanyita na tiete muguka ni dangerous gukira tucoi tutu thumu ti dangerous tucoi tutu thumu tutu turanyite mwana cia central no ni marakira makona atiriri
tutigweteke haria hena unity ngorenda ku ni manyitanite gwati muno. On top of that, Deputy President akihurana na bare no ri nera suggested maundu matiganite kuhigwo kwa irafu njohi cio igatorwo kuria labs ni cia githirikari ithimwo irorokana alcohol percentage iria ciandikitwo na iria cikiritwo ri cigaraine maundu ta macio. Do you think Deputy President nera kuthira mitaratara iria yagirire, or if you are to advise him kuhinga irafu, is it the solution? Nira njigia terere uthabari yothe ambagia na ikinya riri na ikinya rimwe na ikinya rimwe tenere avata muno tando already niritumite message nyamuno tutiraamienda nirani na ciana citu taru ni kwiragwo atia ya thura mumianiriri taru no mundu agitua kuiya amenye ni arethanwo nake uiciri agiatabania ri bukorwo wi wa kiwango kiiguru ta kiria agieka atamenyeke. Riu haha Deputy President yaririere ni ambire akikira andu aya heho na andu aya magia heho ri ni mambire guka thi production iyo yegiuka igiuka thi na ni undu utaithitie muno ikinya riu riria ringi angioya ri riu ni kumenya kihumo kia nyamu iriku nyamu tondu kihumo kiu kingionekana ri ona tugereke twari uhoro ama taru ungiambika undu ri na umotha wa kurwa na undu ucio ri ndungihota gu concentrate naguo no angiheo hinya na heo thayo ahote kuruta wira ucio ni ukuhota gukinyira nginya ihumo iriku nginya ihumo icio tondu ni undu areka kuma ngoro-ini yake ti ati ti kurora atarorete ni arorete akona atiriri Mount Kenya ri wathiuruka ri ciana iria nyingi urakora ri wona ngira state ugithieta gicagi fulani ri rucini ri ukora andu ona ngimahe kawira matingikurutira tondu omarorete kacirigi karia 50 ni kamaiganite mathie menyurane kienyu kiriku kienyu kiu. On top of that, ni turi twakire handu tukeyuria tondu ni turahurana na njohi no ri andu anyua njohi niki, especially this generation. Otore ndakwira thino ukosagwo ni kindu kimwe Mr. Duarte, andu ingi matire mawira na ndirakwira idle mind ni njuru muno. Idle mundu tari no ndu areka ni muru muno taru Duarte ukikara hanyu mungetho-ini uguo ri tuge ikarite na nduri wira for sure na wina mathina maingi muno o mundu mwanake umwoke akwire atiriri ni tuhitukire ha tuguthega gakirathi waguthega kirathi kau ri ukaigua akirinici mathina mau mageka atia makambia kwiyongerera makambia guthira we meciria-ini makuro na no ndaikaithi ndugukigwa mathina ni mathina no weciria wega kuringana na review ria wina ki riu kuoguo ri uri na maundu ma kuritura kamba gotengera ukaguthaga kirathi kariku ugicoka gucitukia ri ni urikire kiria gutondo-ini uriku riu niguo anake moka magucanĩtie. Actually there ni ho kana ni ho ngwendaga uke thutha wa ndereti no yothe tuingire kindu kitoko addiction. Addiction ni kaundu kamwe ona no tukaririria haha na mutarani ungi witagwo Madam Jerry twikeriria tukona maundu maya mothe metagwo addiction. Hari na mundu mwe is a reformed addict na akoragwo na rehabilitation center mwe